Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ciĩna cama nĩ ciakinya tũnua-inĩ twa ahũthĩri a social media, makĩria ahũthĩri a social media arĩa marũmagĩrĩra Pastor Ben Mũthee Kiengei gũkũ gwa social media. Nĩ akorwo agĩikia mbica cia koro ikĩonania mũtumia wake Jocelyn kana mama Ashley atĩ nĩ agũkorwo agĩtũma bamĩrĩ yao yandandũke ica ikuhĩ. Nĩ akorwo agĩikia ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩmĩtwarithia na mbica ironania mũtumia wake ekĩrĩte nguo cia pink, looking beautiful na looking pregnant, na akorwo akĩandĩka a quote of the Bible verse akiuga, sing ye the brethren, for your children are many, sing with joy, for you will flourish and prosper in my yard, says the Lord, rejoice in the Lord, oh my soul. Na akorwo agĩkĩra hashtag ya kuonania atĩ we rĩu nĩ Reverend Ben, na akorwo agĩtag kanitha wake mwerũ wa JCM. Nĩ acoka ikia mbica Kĩondorita me kũrĩa kanitha-inĩ wake ũrĩa arakĩhingũrire ica ikuhĩ, na mũtumia wake mama Ashley ekĩrĩte nguo ya pink, looking beautiful na pregnant. Family ya Kiengei ya social media nĩ yakorwo ĩgĩkenio mũno nĩ mbica icio, na yakorwo ĩkĩmũtũmĩra congratulations nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mega na manene na magĩkeno makoretwo makĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ arakorirwo akĩhingũra kanitha ĩrĩa araugire thutha wa kũmĩhingũra ona andũ matirakĩiganĩra na nĩ agũkorwo akĩmĩandandũra, na rĩu bamĩrĩ yake nĩ onekana nĩ thiĩte kũneneha tondũ mũtumia wake is expecting their second child. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tucemanie in our next one.